Munyino ĩrĩa yũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ Sudan, kuona kĩhumo kĩayo nĩ bũrũri wa Sudan, yarehirwo bũrũri-inĩ wa Kenya mwaka-inĩ wa 2009 irĩ hamwe na igĩrĩ cia nga. Rĩu ĩrĩ na mĩaka 45 na ĩkoragwo ĩhingĩrĩtwo mũgũnda-inĩ wa nyamũ wa Alpajeta. Kũringana na Jimmy Beũ, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa nyamũ mũgũnda-inĩ ũyũ, nĩ mageretie o ta ũrĩa mangĩhota nĩguo gũtigĩrĩra Sudan nĩ yacokereria ũgima wayo wa mwĩrĩ, ona gũtuĩka nĩ kũronekana ta gũtarĩ na mwĩhoko. Gũkũ nĩ kũrĩ vet ũrĩa hĩndĩ ciothe ũikaraga akĩroraga Sudan. In case one Sudan ena kaũndũ karamũthumbũra, nĩ okaga kũmũteithĩrĩria na kũmũrigita na maũndũ ta macio. Nguraro iria igũmĩire Munyino ciambĩrĩirie mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku, na thutha wa kũrigitwo na kũgĩa na ndariri cia kũhona, thĩna ũngĩ ũkĩyumĩria kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Kwa ihinda rĩrĩ no munyi ithatũ tu itigarĩte cia mũthemba wa Northern White, igĩrĩ irĩ cia nga, na rĩu wĩra mũnene nĩ kũgeria gũciciarithania. Icio nga ciarĩ hau nĩ ũndũ wa gũikara mũno citanyitĩte nda. Nĩ kĩreke nyũmba yao ya ciana nĩ yanyitanire, rĩu citingĩhota gũkua mwana. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũtigĩtwo nakĩo nĩ kũgeria kĩndũ gĩtagwo IVF kana in vitro fertilization. Kwĩna mbegũ cirutĩtwo cia ĩno ya njamba, na rĩu matumbĩ ma iria cia nga magũfertilizwo artificially, macoke mekĩrwo thĩinĩ wa surrogate mother ũrĩa tũmũigĩte hau mwena-inĩ nĩgetha akorwo no gakua mwana ũcio handũ ha ici cimũkue. No mwana we mwenye agĩciarwo agakorwo arĩ wa Northern White Rhino, agakorwo arĩ pure Northern White Rhino. Gũkorwo na mũthemba ũyũ wa munyi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũgucagĩrĩria agendi ingĩ kuma thĩ cia nanja. Mũtũrĩre wa munyi mũthemba ũyũ ũkoragwo ũrĩ gatagatĩ ka mĩaka 40 na 50, ona gũtuĩka nyingĩ ciacio itikinyagia mĩaka ĩyo, kuona nĩ ikoragwo ikũrĩirwo maitho nĩ mogwati maingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njũgũna.